Nderora wendo ũyũ wa Ngai wakwa. Igongona gwĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai. Waringaringire mũrango na ũgĩthiĩ, na kiugo kĩa Ngai kiugaga ũringaringe. Alpha Omega, nĩwagĩrĩire. Amani ndiyo twahitaji. Hey. Ni vyema tena ni faida kwako kuwa na amani. Ni vyema tena ni faida kwangu kuwa na amani. Ni vyema tena ni faida kwetu kuwa na amani. Mungu alisema mpende mwenzako jinsi unavyojipenda. Mungu alisema mpende mwenzako jinsi unavyojipenda. Na kama wanipenda, huwezi nifanyia mimi maovu yeyote. Ni vyema tena ni faida kwako kuwa na amani. Ni vyema tena ni faida kwangu kuwa na amani. Ni vyema tena ni faida kwetu kuwa na amani. Naomba mambo iwe wazi tena iwe ya haki. Tunaomba mambo iwe wazi tena iwe ya haki. Uzalendo, heshima, umoja ziwe nguzo ya wote. Uzalendo, heshima, umoja ziwe nguzo ya wote. Ni vyema tena ni faida kwako kuwa na amani. Ni vyema tena ni faida kwangu kuwa na amani. Ni vyema tena ni faida kwetu kuwa na amani. Wakenya tushikane, tuungane, tupangane, ukabila tutenge, nchi yetu tujenge, tusigawanyishwe na tabaka mbalimbali, wacha tofauti zetu ziwe msingi wa faraja yetu, wacha tofauti zetu ziwe msingi wa faraja yetu. Ni vyema tena ni faida kwako kuwa na amani. Ni vyema tena ni faida kwangu kuwa na amani. Ni vyema tena ni faida kwetu kuwa na amani. Amani, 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 amani. Tunaomba amani, amani nyumbani, amani kazini, amani nchini. Tunaomba amani. Ni vyema tena ni faida kwako kuwa na amani. Ni vyema tena ni faida kwangu kuwa na amani. Ni vyema tena ni faida kwetu kuwa na amani. Thengio muno mwiroreri twendete wa Gikuyu TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Nĩtwacokereria mĩtambo-inĩ ta ũrĩa ngũkwĩrĩte hau kabere. Nĩ ngũkwĩrĩte atĩ ndacoka ndigũcoka ndĩ wika, ngũcoka ndĩ na mũgeni wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ arĩkĩtie kũingĩra thĩinĩ wa studio citũ nĩgetha akorwo agĩtũtarĩria rĩtwa rĩake, kũrĩa oimĩte, na agĩkorwo agĩtũhe karũgano gake, tondũ ngwĩraga o mũndũ nĩ arĩ karũgano gake na gũtirĩ mũndũ wĩ karũgano ta ka mũndũ ũrĩa ũngĩ. No ũma nĩ atĩrĩrĩ, kĩambĩrĩria gĩaku kĩo no gĩkorwo gĩ kĩnini, no maandĩko moigaga atĩ mũthia-inĩ nĩ gũthegea ũgathegea. Ũguo no nyende ũikare o hau ũtũthikĩrĩrie na nĩgetha ũigue maũndũ marĩa mũgeni wakwa wa mũthenya wa ũmũthĩ agereire. Na reke ndige gũtinda ngĩmwĩta mũgeni, tondũ rĩu nĩ atigire gwĩtwo mũgeni. Ndĩmwĩte Salim Mwangi nĩ tondũ nĩwe twĩ nake thĩinĩ wa studio, na ngwenda ndĩmũhe kanya gaka ambe. Ambe akũgeithie nĩgetha ĩmwe kwa ĩmwe tũthiĩ ndereti-inĩ kana tũthiĩ rũgano-inĩ rwake nĩgetha tũigue, nĩgetha wĩgĩre na kĩĩrĩgĩrĩro na ũgĩe na mwĩhoko na ũmenye rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Sally. Thank you. Karibu mũno gwa Gĩkũyũ TV. Thank you, thank you. Ĩĩ. Ĩĩ. Na itanamba gũkũria kĩũria kĩngĩ ona kĩmwe rĩ, nyambe ngũrie, nguo ta ici cionekaga Kenya? Nguo ta ici cionekaga o Kenya. Ĩĩ. Na rĩngĩ wagĩthiathia hanini cikauma na kũu nja ũgatũngana nayo. Thank you very much. Thank you, ndakena mũno. Ehe. Ngai nĩ akũhumbĩte Ona nĩ riri. ndakena gũkora gũkũ gwa Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Thank you mũno. Thank you, thank you. Ah, rĩu no nyende gũkũhe kanya gaka ũgeithie mwĩroreri. Wow, Nĩgetha tũthiĩ na mbere. ndakũgeithia mũno mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Nĩ ndakena nĩ kũnyitanĩra nawe, geithĩka mũno o ũrĩa harĩa ũrĩ na ũrĩa ũreka. Thank you mũno. Thank you. Tabarĩra ĩno ĩtagwo gũkenga kenga. Na rĩu thĩinĩ wa tabarĩra ĩno rĩ, kaingĩ tũrutaga eroreri aitũ atĩ no wambĩrĩrie wĩna kĩeha mũno kana no wambĩrĩrie mũtũrĩre waku wĩ thĩ mũno. It's true. No nĩ atĩrĩrĩ, Ngai ndangĩrekereria ũkarĩkĩrĩria wĩna kĩrĩro. Nĩ ma. Koguo nĩ ndĩmaheage kĩĩrĩgĩrĩro Amen. na mwĩhoko. Ta twamba ũtwĩre atĩrĩrĩ, Sally nũ na imĩte kũ? Sally Mwangi kana Salome Mwangi kũrĩ arĩa manamenya ũguo, ngĩanjĩrĩria hau. Niĩ njiarĩirwo Gatanga, nĩkuo gwitũ, mũciĩ wa Wĩini. Wĩini gwitũ tugaga nĩ cash crop. Mwana aciaragwo kũu, aciarwo aciaragwo etĩtie ngita. Ũguo wĩini nĩ mũingĩ mũno gwitũ, na nĩkuo njiarĩirwo, ngĩthomera o Gatanga, ngĩcoka ngĩgĩũka Nairobi kũhacũ na gũgĩetha. Ta twĩre atĩrĩrĩ, ũtanoka Nairobi rĩ, Gatanga ũnini-inĩ rĩ, Sally ũreretwo na mũrerere ũhana atĩa? Tondũ no twende gũkũmenya wega na no twende kũmenya atĩrĩrĩ, kana nĩ harĩ kaũndũ mũndũ angĩkwĩrorera kana angĩthikĩrĩria arute kuma kũrĩ we gatũme agĩe na kĩĩrĩgĩrĩro. Wow, Sally Mwangi areretwo nĩ aciari mendete Ngai. Baba witũ nĩ mũhunjia, mami nĩ mũtumia wa kanitha, na ndereirwo kanitha-inĩ, na ndĩ kairĩtu kanini nĩ ndainaga Sunday school. Ndauma hau ndathiĩ high school ngĩtuĩka mũtongoria wa gĩkundi gĩtagwo CU, Christian Union. Na ngĩũka ũguo nyendete ũini, ngĩenda nyĩmbo cia andũ arĩa mainaga hĩndĩ ĩyo. Na ngaigua tu no nĩ ndaiguaga ndĩrirĩirie atĩ ndaneneha rĩmwe nĩngenda kũina. Koguo no uge kĩhumo gĩaku ũrereirwo kanitha-inĩ, na hĩndĩ ĩyo wĩ mũnini nĩ waiguaga wĩrirĩirie kũina. Hihi no ũririkane, nokorwo nĩ mĩaka mĩthiangu, no ũririkane nĩ mũini ũrĩkũ ũcio waiguaga ũkaigua ona nĩ ũkwamba gũtiga maũndũ marĩa mangĩ ũthiĩ ũikare redio-inĩ ũguo ũmũthikĩrĩrie? Wow, nĩ nyendete ũini wa Jane Muthoni mũno. Hĩndĩ ĩyo akĩina nĩ ndaiguaga nyĩmbo ciake ikĩndathima mũno. Mena Ben Githae, rĩrĩa Ben Githae ainaga rwĩmbo rwa mwĩrĩ ũyũ nĩ ndaiguaga ngĩrathimĩka mũno. Amen. Ndendete nyĩmbo ciao mũno. Ĩyo nĩ mĩaka-inĩ ya kĩndũ 96 hau ũguo. Exactly. 97 hau ũguo. 96, 97. Na koguo ũndũ ũcio nĩ wakũgucagĩrĩria ũkaigua mũthenya ũmwe no nyende gũkaina ta Jane Muthoni. Nĩ ma, nĩ ndaiguaga nĩ ngenda tu nyine ndute CD ona niĩ ndĩone mbica-inĩ. Nĩ ndatũraga ndĩrirĩirie mũno ũndũ ũcio. Na tareke njũrie atĩrĩrĩ, thengia wa gũkorwo nĩ warĩ na kĩheo kĩu na gĩkamenyeka na ũkamenya atĩ nĩ ũrĩ na kĩheo, tondũ mũndũ aiguaga arĩ o mũnini atĩ ndĩna kĩheo, either no ũmenye we mwenyewe, kana rĩngĩ mũciari amenye, kana mwarimũ waku, kana rĩngĩ mũndũ ũrĩa rĩngĩ mũraikara hakuhĩ nake. Thengia wa gũkorwo wĩna kĩheo kĩa ũini wĩ mũnini rĩ, harĩ kĩheo kĩngĩ ũngĩririkana kĩarĩ thĩinĩ waku? Kĩheo kĩngĩ njũĩ kĩarĩ thĩinĩ wakwa nĩ gĩa kũruga. Kũruga? Ĩĩ, nĩ ndendete kũruga mũno. Nĩ ndendete kũruga mũno, na nginya ona ngĩka kĩgeranio kĩa mũico gĩakwa kĩa form 4. Ndekire, ndarugire irio matoke. And I passed very well. Ngĩhĩtũka wega mũno. Na thutha ũcio ona rĩu harĩa ndĩ, ũrugi ndũrĩ haraya mũno nani. Watũma wagweta kaũndũ kau ĩ, kĩũndũ kĩanjũka mũtwe-inĩ wakwa ĩ, atĩ he handũ nyonaga Sally, Sally, Sally's Kitchen. Ndiũĩ kana nĩ Sally ũyũ kana nĩ ũngĩ. Nĩ Sally ũyũ ti ũngĩ. Aiya. Sally's Kitchen, ndugaga ngũkũ na thamaki handũ hetagwo Kings Paris Bypass. Ũthiĩte Ruiru ũguo, handũ hetagwo Kings Paris ũngĩingĩra. Ũrie Sally. Nĩ ũkũrugĩrwo ngũkũ na thamaki. Na atĩrĩrĩ, Na nĩ ũgũkena. Ah, reke tũtanakinya hau rĩ. Hĩ, tondũ rĩu ona wĩkũgweta ngũkũ na thamaki twambĩrĩria kũhũta rĩ. Ta twĩre atĩrĩrĩ, ah, ũtanakinya hau rĩ, nĩ tũmaũndũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũrakwĩrorera rĩ, na mũndũ rĩngĩ wanakorwo rĩngĩ nĩ arang'ang'ana mũno mũtũrĩre-inĩ, nĩ akuĩte ngoro. Ah, ũkĩmwĩra wagereire makinya marĩkũ ũtanoka gũkinya hau? Itanoka nginya gũkinya hau rĩ, nĩ tũgereire maũndũ-inĩ maritũ, kũigua kĩambĩrĩria gĩaku nĩ kĩnyihire biũ. No ũndũ ũrĩa wa bata, mũndũ ndendaga gũkua ngoro, mũndũ endaga kwĩhoka Ngai, ũkamenya atĩ kĩambĩrĩria gĩaku ona kĩanyiha, marigĩrĩrio-inĩ no kĩrĩthegea. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ haha ndĩ, tondũ ndiakuire ngoro. No nĩ ndatuĩkire wa gũkua ngoro rĩ, ũguo hana tiguo ingĩrĩ. Amen. Na reke ngũrie atĩrĩrĩ, ah, warĩkia gũthoma rĩ, wambĩrĩirie gwĩka atĩa? Nĩ kaũndũ karĩkũ kau wambĩrĩirie nĩgetha, tondũ rĩu ndũĩ mũndũ arĩkia gũthoma rĩu nĩ atuĩkaga nĩ ekwenda kuma moko-inĩ ma mũciari, kana ona rĩngĩ mũciari agakwĩra rĩu ũmenye nĩ wagimara, rĩu nĩ ũthiĩ ũkehang'ĩre. We wambĩrĩirie kwĩhang'ĩra na njĩra ĩrĩkũ? Niĩ ndarĩkia cukuru, ndokire ngĩandĩkwo handũ music shop-inĩ Nairobi, handũ twaheagwo kamũcara o gatarĩ kanene. Na ndĩ hau nĩho rĩu ndahotire gũthiĩ ngĩmenyaga atĩ no nyine, no ngobie nyĩmbo ciakwa, ndunge nyĩmbo ciakwa. Onako hĩndĩ ĩyo mũndũ ndangĩahotire kwĩ record. Kwarĩ na andũ metagwo producers, na nĩo matũ producaga. Ngĩkĩ produce CD yakwa ya mbere na ya kerĩ. Kuma hau ngĩgimara, ngĩona rĩu no hote kwĩ produce ya gatatũ. Na ta njĩra atĩrĩrĩ, haha ũraina haha wandĩkwo gatuka-inĩ, koguo wĩra waku wa mbere wandĩkirwo nduka-inĩ ya ya kwendia CD. Ya kwendia Ya CD. Kwendia cassette. Actually ciarĩ cassette. O Hĩndĩ ĩyo. cassette. Gũtiarĩ maũndũ ma CD. Gũtiarĩ maũndũ ma Nĩ CD. cassette karĩa gekagĩrwo gagathiũrũrũkio. Mũndũ no nginya ũngĩakorirwo wĩna bairo ya biki. Bairo ya gũtwara mbere. Na reke ngũrie kĩũria kĩngĩ Njũria. tũtanathiĩ mburĩki. Njũria. Kwa ndagĩka ĩmwe tu ũnjĩre atĩrĩrĩ, ah, ndanona andũ makĩendia makĩhacũ kũrũria kaseti na gũtwara kaseti matũra matiganĩte, we nĩ ũrĩ wakinya hau? Ui, nĩ tũciũrũrĩtie. Twĩna mũrata wakwa wĩtagwo Mĩrĩ wa Ngeci. Tũrũrĩtie CD matuka-inĩ, tũkorũria thoko-inĩ. Na mũndũ nĩ athiaga ũgakua ngoro. Ũkerwo nĩ mũndũ ta ndwarĩra hau mbere, ũgatwara ũgatwara, akakwĩra nĩ ndĩgũra hĩndĩ Nĩ ĩngĩ. Ndĩgũra hĩndĩ ĩngĩ. Ũkaigua wakua ngoro biũ. Na hĩndĩ ĩyo mũndũ ũyũ ũrakwĩra Na ũguo, hingo nginya wĩ mũhũtu. Nĩ ũrona mũndũ ũyũ ena mbeca, Ena kĩhũba kĩa mbeca, mbeca. Ũgĩthire thoko marigiti na mũndũ ũcio ahingũrire tene. No rĩu wakũinithia, akũraga ngoro. Ũkaigua tu ngoro yainama biũ. Kũrũria nĩ tũrũrĩtie CD. Thank you mũno Sally, reke twambe Thank you. tũikĩrie mwĩroreri. Gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ. Twĩna Sally Mwangi thĩinĩ wa studio citũ mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ wakĩigua harĩa ambĩrĩirie. Wamuona aturĩtwo nĩ Ngai ũguo aturĩtwo hau tuho ambĩrĩirie, no ta ũrĩa ngũkwĩrĩte nĩ acokera kiugo kĩu atĩ kĩambĩrĩria gĩaku no gĩkorwo gĩ kĩnini, no mũthia-inĩ nĩ gũthegea ũgathegea. Niĩ njĩtagwo Makũmbĩ Pilot, tabarĩra nĩ ya gũkenga kenga. Gũkũ nakuo nĩ gwa Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Tũikĩrie, nĩ tũgũcokereria. Amen. witũ wa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ, tũrathiĩ na mbere wega na tabarĩra ya gũkenga kenga, na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna Sally Mwangi thĩinĩ wa studio citũ, na nĩ wakĩigua ũrĩa atũtarĩria wega harĩa aimĩrĩire. Ambĩrĩirie kũrĩa mwena wa Gatanga nĩkuo aciarĩirwo, na atĩ ũini wake wakĩambĩrĩirie arĩ o mũnini, na onoka Nairobi wĩra ũrĩa andĩkirwo wa mbere nĩ nduka-inĩ ya mũndũ ya kwendia kaseti, na itekũrĩa marĩgu ngwenda gũcokereria kũrĩ we nigetha athiĩ na mbere gũtwĩra ũrĩa mũtũrĩre wake wokire ikinya gwa ikinya, nigetha o ta ũrĩa ngũkwĩrĩte ũgĩe na kĩrĩgĩrĩro na ũgĩe na mwĩhoko na ũmenye rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Sally, tũcoke o harĩa twatigĩra. Twatigĩra wĩ nduka-inĩ ya kwendia kaseti na mworũraga na Mĩrĩ wa Ngeci, na thutha ũyũ Ngai nĩacokire akĩmũririkana mũno, tondũ ona Mĩrĩ wa Ngeci nake no mũririkane. Mũririkane. Na ta njĩra atĩrĩrĩ, we kaseti yaku no ũririkane ya mbere warekondire mwaka ũrĩkũ? Ah, kaseti ya mbere yakwa da actually ti kũrekondi ndarekondire, nĩ kũrekondwo. Nĩ kũrekondwo nĩ producer. Nĩ producer. Yetagwo Heri Kumfuata Yesu, ona ndĩamenyekire mũno. Na kwarĩ mwaka wa 1998. Thutha ũcio nĩguo twagĩcokire tũgĩkĩrekondwo kaseti ingĩ ta ithatũ cia nyĩmbo cia kĩroho cia Gatanga iria ciamenyekire mũno. He rwĩmbo rũmwe rũĩkaine, rĩtwa rĩa Jehova, rĩtwa rĩa Jehova wa Iburahĩmu nĩ rĩtheru mũno na nĩ rĩamũre. Rũu nĩ rwamenyekire mũno. Angĩkorwo he ĩngĩ yetagwo ya Gatanga volume 2, gĩa na ngoro njega, ngoro yendete Ngai, ngoro yendete andũ othe, kĩheo nĩ muoyo, na ingĩ ingĩ igĩrĩ ithatũ. Rĩu kuma hau nĩho ndahotire kwĩrekondi ningĩ. Rĩu niĩ ngĩhota kwĩrekondera yakwa ĩngĩ ĩmwe na ya Gĩthweri na ya Gĩkũyũ. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, ciarĩ o kaseti? Ciarĩ kaseti. Ciarĩ kaseti, nĩ kaseti. Maũndũ maya ma CD mokĩte thutha. Na ũkĩhota kwĩrekondera yaku rĩu rĩ, ĩrĩa yarĩ kĩndũ tuge yarĩ kĩndũ Ya kana. Ya kana. Kuma 1 na 2 na 3. Rĩu yakwa ya kana ngĩrekondi rĩ, CD ciakorirwo ciaingĩra. CD nĩ ciakorwo ciaingĩra. CD na VCD. Nayo yetagwo atĩa? Yetagwo Ainuriwe Bwana. Ainuriwe Bwana. Ĩĩ. Na nĩ wendete kũina Gĩthweri mũno. Nĩnyendete Gĩthweri. To nĩ ngoragwo ngĩmenya Gĩthweri nĩ kĩrakinyĩra mũndũ wothe. Ĩni. Na tareke ngũrie atĩrĩrĩ, tofauti ĩrĩa wonire rĩ, ya gũkorwo ũkĩrekondwo nĩ producer na rĩu kwĩrekondera rwĩmbo rwaku, kwĩrutĩra we mwene, ta tũtarĩrie hanini ũrĩa wonire, kana Okay, harĩ ona mathĩna, tondũ nĩ wona producer nĩ mũndũ wĩna mbeca, ũguo nĩ arahota gũthiĩ gũpromote rwĩmbo radio-inĩ. Ũguo werutĩra we ndũrĩ na mbeca nyingĩ, but yarĩ far much better to kĩrĩa ũrona nĩ gĩaku gĩothe. Kĩrĩa gĩothe ũrona nĩ kĩrĩa gĩothe gĩaku. Ũrona rĩu kanyamũ karĩa gothe ũracokanĩrĩria gagagũteithia. No ũcio producer nĩ akwĩraga atĩ o ũrĩa watigire tũtirĩ twendio nakĩ. Arabu nĩ ũgũthiĩ ũgakora citirĩ ciendio nakĩ. Na ũkarigagwo na nĩguo ikĩhũrirwo rĩndio-inĩ ciothe cia bũrũri. Mau nĩmo mathĩna marĩa twanatũngana namo. Mũndũ wothe wanagera hau. Na tareke No rĩu we rekondi kanyamũ karĩa gothe ũracokanĩrĩria gagagũteithia. Tareke ngũrie atĩrĩrĩ, Njũria. nĩ ha ũngiuga atĩ Sally nĩoka rĩu kũmenyekera wega na kũigua atĩ nĩ arũgama wega wĩini-inĩ? Sally rĩrĩa CD ciokire rĩ, hingo ĩyo rĩu VCD ciagĩũka cia mbica rĩ, nĩ ndakĩruta rĩu VCD ya Gatanga, ĩyo ya nyĩmbo cia Gatanga. Ĩyo nĩ yamenyekire, ĩyo ya rĩtwa rĩa Jehova. Nĩ harĩ rwĩmbo rũngĩ rugaga, hĩndĩ ĩno nĩ ithirĩro rĩa maũndũ mothe. Hĩndĩ ĩno nĩ ithirĩro rĩa maũndũ mothe, Ngai nĩ erũhagia irĩkanĩro. Icio nĩ cihete rĩtwa, ngatuĩka atĩ nĩ ndĩramenyekana. Ndathi ndarũgama handũ, mũndũ nĩ aigua rwĩmbo rũu nĩ arũĩ na akamenya nĩ Sally Mwangi ũinĩte. Amen. Na tũtarĩrie atĩrĩrĩ, volume ya kana nĩ watwĩra ũhoro wayo. Volume ya gatano nayo ũkũruta rĩ? Volume ya gatano ngũruta itarutĩte rĩu, ĩno ndĩ nayo, ĩtagwo Daudi Akiuga. Ũhoro wa ũini nĩ bani mũno, tondũ nĩ ũrutaga volume ĩmwe ĩkamenyekana, ĩno ĩngĩ waruta andũ magakorwo matiramĩmenya, no rĩu ĩgakorwo bado ĩrĩ o market-inĩ. Ĩyo ndĩamenyekire wega mũno, no yarĩ na nyĩmbo njega mũno, ta he rwĩmbo rugaga Daudi akiuga kume mũnini nginya rĩrĩa woyarĩ mũkũrũ, ndarĩ ona mũndũ mwĩhoki Jehova atiganĩirio woi mathĩna-inĩ. Yes. Na tatarĩria atĩrĩrĩ, tondũ ndĩraigua no gũcitara ũracitara. Nĩgetha mathaa matigathire tũgĩcitaraga. Ya mũico nĩ ĩrĩkũ? Ya mũico nĩ njerũ biũ. Ndĩna rwĩmbo ndĩrainire ndĩraria ũhoro wa thayũ. Thayũ wa bũrũri. Thayũ wa bũrũri. Tondũ nĩ ũramenya tũrorete ithurano. Na ndĩraugire atĩrĩrĩ. Wakati umefika tulioungoja kwa hamu na gamu uchaguzi mkuu. Oh, mimi nawaomba Wakenya wenzangu tudumishe amani, amani ya Bwana. Aha. Rũu nĩ rwega mũno na icio tũrenda kwa ihinda rĩrĩ nĩgetha ndũrĩrĩ cikorwo cikĩendana na igĩikarania wega gũtarĩ na ngũĩ na tũmenye atĩ gĩthurano kĩroka mũthenya ũmwe na gĩcoke gĩthira na gĩathira tũgũtigwo tũrĩ o a Kenya na ũcio nĩ ũndũ mwega mũno na nĩ itua rĩega mũno wĩkĩte. Na tareke ngũrie atĩrĩrĩ, tũtanathiĩ break rĩngĩ ta twĩre atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ marĩkũ ũngiuga kana nĩ mawega marĩkũ ũngiuga wonete nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ mũini? Ũhoro wa mũini, ũhoro wa gũkorwo ndĩ mũini, niĩ nĩ njuge wa mbere ũini nĩ kĩheo kĩega na nĩ ndawa ya mahĩndĩ. Ikoragwo arĩ ũndũ wa gĩkeno, nĩ ndawa ya mahĩndĩ. Kũina nĩ kwega, kũina nĩ gũtũmaga nginya mũndũ akuhĩrĩrie Ngai. Ũiguaga biũ na rĩrĩa ũraina presence ya Ngai nĩ ĩroka mũtũrĩre-inĩ waku. Ũguo ndirĩ ndaconoka nĩ gũkorwo atĩ ndĩ mũini. Nĩ ngenagĩra gũkorwo ndĩ mũini because I love singing. Yes, and I love praising. Aha. Na kũrĩ andũ angĩ mokaga wĩini-inĩ mecirĩtie atĩ no gũka na kũina na kũhiti na kũmenyeka na kũgĩa rĩtwa na ngumo nene. Andũ acio ũngĩmera nĩ mathĩna marĩkũ maigana ũna mangĩcemania namo kana mangĩharĩrĩria mũndũ ũreharĩria gũka kũina rĩ, nĩ maũndũ maigana kana nĩ mathĩna marĩkũ angĩũka eharĩirie? Tondũ mũndũ wĩharĩirie agĩthiĩ ita-inĩ, agĩthiĩ mbara-inĩ rĩ, nĩ akoragwo eharĩirie wega na akebanga wega. Ũngĩra mũndũ ũroka wĩini-inĩ ebange atĩa? Ũroka wĩini-inĩ rĩ, no ngũ advise ngwĩre kwĩ mathĩna ũgũtũngana namo. Wa mbere nĩ ũgũka wĩine rwĩmbo na wĩine rwĩmbo wandĩkĩte wega mũno, gũtirĩ mũndũ ũkũrũmenya. Ũguo ũhoro wa kũhiti kũgĩa na meciria atĩ ũgũka wĩine ũmenyekete, ũcio ndũkambe gũkorwo wĩkĩrĩte hakiri-inĩ. Tondũ ũhoro wa kũmenyeka na ũhoro wa kũhe gũkorwo rwĩmbo nĩ rwamenyeka, hau nĩ Ngai wĩingagĩrĩra. Secondly, nĩ ũgũka wĩine rwĩmbo ona rũmenyeke, rũrĩo nĩ piraters, ũkorwo ona ndũrĩ kĩndũ ũrona. Ũguo mathĩna wĩini-inĩ nĩ makoragwo me maingĩ. Mendaga mũndũ wĩna ngoro nditũ na mũndũ wĩna kũmĩrĩria. Mũndũ ũrahoya Ngai mũno nĩgetha Ngai amũteithie. Thank you mũno. Ambe tũikĩrie nĩ tũgũcokereria mwĩroreri gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ TV, mwĩrori wa Mũgĩkũyũ. Tũrathiĩ na mbere wega na tabarĩra ya gũkenga kenga na twĩna Sally Mwangi thĩinĩ wa studio citũ na nĩ wakĩigua ũrĩa aratũteithia na agatũmĩrĩria na tũgĩcokereria nĩ egũtwĩra kaũndũ kau kangĩ ekũgwetete hau kabere ka riko rĩa Sally. Koguo ndũgagĩthiĩ haraya nĩ tondũ ona tũkĩrorete mathaa ma ranji nĩgetha tũkĩigue kana nĩho tũgũthiĩ kũrĩa. Niĩ njĩtagwo Makũmbĩ Pilot, tũgũcokereria. Nĩũgũturanĩrwo, nĩũgũturanĩrwo na andũ arĩa arathime. Nĩũgũturanĩrwo, nĩũgũturanĩrwo na arĩa wonaga me mbere gũgũkĩra. Gĩothe gĩatũire mũromo wa hekarũ nĩkĩeriragĩria kũrũgĩra Jesũ, no rĩrĩa Petero na Johana okire gĩgĩturanĩrwo na arĩa magocaga. Nĩũgũturanĩrwo, nĩũgũturanĩrwo, nĩũgũturanĩrwo na andũ arĩa arathime. Nĩũgũturanĩrwo, nĩũgũturanĩrwo na arĩa wonaga me mbere gũgũkĩra. Mũtumia watũi yoiraga thakame ndangĩetĩkĩririo atukane na arĩa angĩ, no ahutia gĩcũrĩ kĩa nguo ya Jesũ agĩturanĩrwo na andũ arĩa arathime. Nĩũgũturanĩrwo, nĩũgũturanĩrwo, nĩũgũturanĩrwo na andũ arĩa arathime. Nĩũgũturanĩrwo, nĩũgũturanĩrwo na arĩa wonaga me mbere gũgũkĩra. Lazaro rĩrĩa kĩ rĩarĩ mbĩrĩra-inĩ ndangĩatukanire na arĩa marĩ muoyo, no Jesũ akĩaria kiugo kĩrĩ muoyo, agĩturanĩrwo na andũ arĩa me muoyo. Nĩũgũturanĩrwo, nĩũgũturanĩrwo, nĩũgũturanĩrwo na andũ arĩa arathime. Nĩũgũturanĩrwo, nĩũgũturanĩrwo na arĩa wonaga me mbere gũgũkĩra. Gĩtumumu kĩmwe mũkĩra wa njĩra gĩtiatukanaga na arĩa marĩ maitho, no kĩerwo gĩthiĩ gĩ thambe Siloamu, gĩgĩturanĩrwo na andũ arĩa monaga. Nĩũgũturanĩrwo, nĩũgũturanĩrwo, nĩũgũturanĩrwo na andũ arĩa arathime. Nĩũgũturanĩrwo, nĩũgũturanĩrwo na arĩa wonaga me mbere gũgũkĩra. Nĩũgũturanĩrwo, nĩũgũturanĩrwo, nĩndĩrakwĩra ũmũthĩ. Nĩũgũturanĩrwo, nĩũgũturanĩrwo. Kahĩĩ kamwe ka mũciĩ wa Naĩni karĩ gakuo gati ngĩarũmire kĩndũ, no Jesũ kanagĩ gacokeria muoyo, agĩathana kiuga kaheo irio karĩe. Nĩũgũturanĩrwo, nĩũgũturanĩrwo, nĩũgũturanĩrwo na andũ arĩa arathime. Nĩũgũturanĩrwo, nĩũgũturanĩrwo na arĩa wonaga me mbere gũgũkĩra. Maũndũ macio wonaga me maritũ na magatũma we wĩnyarare mũno, no karemwo nĩguo tukana na arĩa angĩ. Jesũ ahũthahũthia, nĩũgũturanĩrwo, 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 nĩũgũturanĩrwo na andũ arĩa arathime. Nĩũgũturanĩrwo, nĩũgũturanĩrwo na arĩa wonaga me Ndĩrenda ũnjĩre mbere gũgũkĩra. Nĩũgũturanĩrwo nĩ Ngai, nĩ arathime othe. Nĩũgũturanĩrwo nĩ ma. Nĩũgũturanĩrwo, nĩũgũturanĩrwo, nĩũgũturanĩrwo na andũ arĩa arathime. Nĩũgũturanĩrwo, nĩũgũturanĩrwo na arĩa wonaga me mbere gũgũkĩra. Nĩũgũturanĩrwo, nĩũgũturanĩrwo, nĩũgũturanĩrwo na andũ arĩa arathime. Nĩũgũturanĩrwo, nĩũgũturanĩrwo na arĩa wonaga me mbere gũgũkĩra. Nĩũgũturanĩrwo. Na arĩa wonaga me mbere gũgũkĩra. Na arĩa wonaga me mbere gũgũkĩra. Thank you mwiroreri witũ twendete wa Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Nĩ twacokereria rĩngĩ ikereka-inĩ rĩa mũico thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya gũkenga kenga, na tũrĩ ona carĩ haha, na no akĩigua ũrĩa tũtwarithia wega mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ njũĩ atĩ we ũtarĩ na ũtararĩ na kĩrĩgĩrĩro kana ũtaima na kĩrĩgĩrĩro, no ambĩrĩria na kũgĩa na mwĩhoko na kũmenya atĩ rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Na twerekeire gũkorwo tũgĩtiriha tabarĩra ya ũmũthĩ, no tũtanatiriha no nyende gũkorwo ngĩũria mũgeni wakwa kĩũria kĩmwe. Carĩ, reke ngũrie. Ah, riko rĩrĩ rĩaku rĩ, nĩgetha riko rĩũke rĩ, na ndĩrenda gũkũria ũguo nĩ tondũ wa rĩrĩ, aini aingĩ nĩ mainaga mageciria atĩ mũndũ ndangĩruta wĩra ũngĩ tondũ nĩ aina, atĩ mũini ona ndagĩrĩirwo nĩ kũgĩa na gĩko, rĩu nĩ aikarage atherete, agathuti na tai, akoimĩra mũng'etho, agatinda hau tondũ nĩ arainire. Ah, we nĩkĩ gĩatũmire wĩcirie atĩrĩrĩ, thengia ya gũkorwo wĩ mũini rĩ, no ũkorwo wĩna ũndũ ũngĩ ũreka? Niĩ nĩ njũĩ atĩrĩrĩ, mwĩroreri, ndũngĩhota gũikara o ũguo weterere kaũndũ kamwe. Nĩ wega kũnyitithania kaũndũ kamwe haha na karĩa kangĩ haha. Na ũngĩkorwo ta rĩu wĩna taguo ndakũrire ndĩna kĩheo gĩa kũruga rĩ, ngĩona kĩheo kĩu ti wega kĩũrĩre. Ũguo nĩguo ndagĩire na idea ya kũhingũra mũkawa ũrĩagwo ngũkũ na thamaki. Na nĩ ngwenda kwamba gũcokeria aini ngatho wenzangu, nĩ mapromotete na njĩra nene mũno. Ah, ũngĩũka bypass handũ hetagwo Kings Paris, nĩ ũgũkora Sally's Kitchen na nĩ ũkũrugĩrwo thamaki wega biũ. Ndĩna andũ ega mũno a wĩra. Ona ũngĩkora itarĩ ho, ũkũigua tarĩ o Sally wa kũrugĩra ngũkũ na thamaki. Ũguo ona thaa ici no kũrathiĩ na mbere wega? Ona thaa ici kũrĩ o chonjo. Koguo nĩ ta kuga atĩ mũini wothe ũraina nĩ aine tu, no nĩ agerie gwĩka nĩ kaũndũ akorwo na kangĩ ũndũ ũngĩ ũramũrehera mbeca, nĩgetha ndagagĩtuĩke atĩ ũrĩgĩtuĩka wĩna rĩtwa inene na no kũhoya nĩ fare. Tondũ ũini nĩ ũkinyaga handũ ũgacoka nje thĩ, ũgacoka thĩ. Ũguo rĩrĩa wacoka thĩ rĩ, reke mwena ũyũ ũngĩ ũgakorwo maũndũ me sawa. Ĩni, ũgakorwo ndũrahũrĩka mũno. Exactly. Nake mũndũ ũngĩenda gũkorwo akĩina rĩ, na nĩ oka gwĩca rĩ, ũngĩmũteithia atĩa mũndũ ũcio? Mũndũ ũcio nĩ atũrĩte erirĩirie kũina, na rĩu akuona ona erirĩria gũka ta gũkũ gwa Gĩkũyũ TV toguo ũkĩte, ũngĩmũtara atĩa? Ah, mũndũ ũrerirĩria kũina, no ndĩmũtare angĩũka no tũhote gũkũrania idea. Hihi no heane namba yakwa, no ahũrĩrwo na no ndĩmũ advise, no ndĩmwĩrĩre studio ĩrĩa njega ĩgũthiĩ, no ke ndĩmuonie mũndũ ũrĩa ũkũmwĩkĩrĩra backups wega, tondũ nĩ wega kuonia mũndũ njĩra, tondũ ona niĩ no ndonirio, tondũ niĩ ti gwĩtongoria ndetongoririe. Na no nyende ngũrie atĩrĩrĩ. Njũria. Ngai nĩ akũrathimĩte na nyĩmbo nyingĩ nyingĩ nyingĩ, ndaigua ta ciakinya volume 6. Ah, na andũ arĩa 10 mahonirio mangũ, nĩ ũmwe nĩwe wacokire gũcokia ngatho. Nĩguo. Hihi we ũkũhana andũ acio angĩ 9 kana ũkũhana ũyũ ũmwe wacokire gũcokeria Ngai ngatho? Wow, nĩkĩo ndĩna igongona bangĩte kũrĩa kanitha-inĩ gwitũ kũrĩa thomaga, kanitha wĩtagwo Priesthood Fellowship, tongoragio nĩ Dr. Bishop JJ. Oh, kwa mũrata ũyũ wakwa ũgwĩtwo Bishop JJ. Yes. Na nĩ ngakorwo ngĩrugũria rwĩmbo rũu rwa amani, na ona mũno gwetha andũ tũkũnyitanĩra tũgathiaga kwaria ũhoro wa thayũ. Rĩrĩa andũ marathiĩ gwetha kura kana ateti marathiĩ gwetha kura rĩ, gũkorwo na wa andũ angĩ mararũgama standby ya kwaria maũndũ ma thayũ, kwarĩria nginya yuthi, kũmera matigetĩkĩre kũhũthĩka ũru. Ũguo mũthenya wa Sunday mweri 25 gakorwo kũrĩa kwa Bishop JJ. Yes. Nĩ Na nĩkuo kũrĩa- ngakorwo ngĩcokeria ngatho na ngĩhoerwo na tũkĩhoya nĩ ũndũ wa bũrũri. Amen. Nĩ kũrĩa Kahawa West? Kahawa West, harĩa Kahawa West, harĩa roundabout, kanitha wa Bishop JJ wĩ hau, kũrĩa tũthomaga, na kũrĩa tũtungatagwo. Harĩ mũndũ rĩu akĩenda wĩini waku na no ende kũrĩ mũndũ ũngĩenda ũmũteithie ũrĩa angĩruta nyĩmbo ciake, mũndũ ũngĩenda ũmũtare, kũrĩ ona mũndũ wendaga kũhingũra riko rĩake ta rĩu rĩaku. Very true. Na nĩ njũĩ we ndũkĩrĩ wĩiru, we no ũteithie Niĩ andũ. ngoro yakwa nĩ theru. Na mũndũ ũteithanagia rĩ, gũtirĩ hĩndĩ akinya handũ atĩ akahara. Ndũngĩhara nĩ gũteithania. Ndũngĩhara. Na ndũngĩhara nĩ gwĩka wega. Ndũngĩhara nĩ na, gwĩka na wega. itanariganĩrwo, mũndũ ũgwĩtwo Kĩrũma nĩ anjĩra ngũgeithie mũno. Wow, nĩ ndageithĩka nĩ mũrata wakwa, onake nĩ ndĩrehoka nĩ agakorwo kũrĩa kwa JJ. Ĩni. Na njĩra no nginya oke arĩe ngũkũ. Wĩre karibu mũno. Ingĩremwo nĩ kũmũgũrĩra ngũkũ. Aya, tũcoke harĩa tuma nĩgetha tũinĩkĩrĩrie. Mũndũ ũngĩenda ũmũteithie, kana mũndũ ũngĩenda gũkũnyita, kana mũndũ ũngĩenda rwĩmbo rwaku, angĩkũnyita atĩa na angĩhũthĩra namba ĩrĩkũ gũkũnyita? Namba yakwa nĩ hũthũ mũno, nĩ 0722 229 255. Nĩcokere. 0722 229 255. Ũngĩhũrĩra ĩkũingĩra kũrĩ niĩ direct. Ĩĩ, na nĩ Thank you. tũkwaranĩria na no ngũgũteithia ũrĩa ũkwenda. Thank you mũno. Thank you. Nĩ twakena mũno. Ngai arokũrathima na Amen. wĩke maũndũ mega. Amen. Ndiũĩ kana hihi tũrerwo tumĩre, no ngũhe ndagĩka ĩmwe tu. Na he arata aku nĩ njũĩ marakwĩrorera, erĩ atatũ arĩ ũkũririkana, hihi no ũtige wakĩmageithia. Wow, nĩ ngwenda kũgeithia my friend mũno wa mĩaka mĩingĩ ĩtagwo Ann Muturi, na ona ũngĩenda nyĩmbo ciakwa, kwa Ann Muturi nĩkuo cionekaga, koragwo kũrĩa Simba Center. Simba Center. Na no ngeithie nginya Kayuni, ũrĩa mwene kũu tũkoragwo Kings Paris. Ĩĩ, ndamũgeithio nake. Aha. Thank you Na mũno. ndageithia nginya bishop wakwa, Dr. Bishop JJ. Na harĩ ũngĩ wanyandĩkĩra njĩra atĩrĩrĩ, ogeithie Sari, etagwo Bishop wa Werũ wa Church of the Lord. Wow, nĩndagĩtheka mũno, ndaigua ndatĩĩka. God bless you. Ngai agĩkũrathime. Onawe Ngai akũrathime. Ah, tũgũkũhoera Ngai mũno. Amen. Ah, igongona rĩaku Ngai angĩrĩhumba riri. Amen. Na makĩria arore muoroto waku ũcio wĩnaguo wa kũhunjia thayũ bũrũri-inĩ. Amen. Eh, to mbeca kana to kũina ũmenyeke, Amen. no kũhunjia thayũ makĩria ihinda rĩrĩ kwĩna gĩthurano. Amen. Eh, Ngai agũkĩre na njĩra ya magegania. Amen. Na ithuĩ nĩ tũgakena mũno. Amen. Ona niĩ Ngai nĩ ekũndeithia mũno na nĩ ngakinya kuo. Amen. Ndakena mũno, mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ngai Na arokũrathima. Mũndũ aiga ndaraigua namba yaku wega, tũmĩcokere rita rĩmwe tu. Namba yakwa nĩ 0 7 2 2 2 9 2 5 5 0722 229 255. Thengiũ mũno Sari. Ngai aromũrathima. Ngai akũrathime mũno. Onawe akũrathime makĩria. Amen. Amen. Thengiũ mũno mwĩroreri, twagũtĩa mũno na twacokia ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũikarania na ithuĩ ihinda rĩu waikarania na ithuĩ gũkũ gwa Gĩkũyũ TV. Ngai arokũrathima na akuonekanĩre, na Ngai arokũruta riri-inĩ ũmwe agũtware riri-inĩ ũrĩa ũngĩ. Na ũndũ ũcio wendaga gwĩka nĩ twerwo kana nĩ twabundithio mũthenya wa ũmũthĩ atĩ Ngai no akũrute thĩ mũno na atũme ũgĩe na igweta, atũme ũgĩe na rĩtwa, ona atũme ũgĩe na maũndũ manene nĩ tondũ tu wa kũmwĩhoka, ti tondũ wa kwĩrutanĩria, no nĩ tondũ wa kwĩhoka Ngai. Niĩ ngĩrora mwena ũrĩa ũngĩ, producer wakwa mũndũ ũgwĩtwo Sam Park Mugo aranjĩra nĩ ithaa rĩa gũkorwo ngĩeherera mũndũ ũgwĩtwo DJ Afro nĩgetha akorwo akĩingĩra mĩtambo-inĩ. Ngũcokerie ngatho na ngĩkwĩre atĩ o ta ũrĩa Mũgĩkũyũ aigaga nĩ atĩ thiĩ na wega na tigwo na wega itingĩgiria tũkonana rũciũ. Mũthenya wa rũciũ ihinda na ithaa ta rĩrĩ nĩ ũgetĩkĩra tũcemanie o gũkũ gwa Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ, thĩinĩ wa tabarĩra ĩngĩ ya gũkenga kenga. Njĩtagwo Makũmbĩ Pilot, ndũgĩtindie wega na Ngai akũrathime. Sari. Amen. Thank you. God bless you. Amen. Ũrathimwo mũno. Amen. Amen. Igongona gwĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai. Waringaringire mũrango ũgĩthiĩ, na kiugo kĩa Ngai kiugaga ũringaringe. Alpha Omega.